Ti kaingĩ airĩtu na atumia mahotaga gũkũrana ruo rũcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ rĩrĩa mũirĩtu ambĩrĩria ihinda rĩake rĩa mweri, na aingĩ moyagĩrĩra ruo rũu gũkorwo arĩ o ta mũtugo. Kũringana na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mũtumia ũmwe harĩ 10 nĩ magũmagĩrwo nĩ ruo rũkĩrũku o mweri, na namba nene ĩhũthagĩra ndawa cia kũnyihia ruo mategũtaũkĩrwo atĩ nĩ mũrimũ ũrĩ thĩinĩ wao. I don't know anything like simple periods. They have always been difficult from the very first time I started them in high school. Ndagetĩkĩre kwĩrwo nĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ tuonete atumia maingĩ makĩrwo atĩ mathiĩ magĩe ciana. Thĩna ũyũ ũkũrĩkanaga ta endometriosis, mũrigitani Joseph Njagi agĩtarĩria umanaga na cells gũkũra nja wa nyũngũ ya mwana, na mũrwaru angĩaga gũthũrimwo tene, cells icio nĩ itheremaga na igathiĩ ciĩga-inĩ ingĩ iria nĩ hamwe na mara, njĩra ya ũciari ũndũ ũmwe na nda. Ĩyo gũkũra nja ya nyũngũ ya mwana, kana no ĩkũre gatagatĩ ka nyũngũ ya mwana ve layer ya muscles, nĩyo ĩtagwo adenomyosis. Also endometriosis nĩ tuona ĩgĩkũra thĩinĩ wa ovary, ĩyo nayo tũmĩtaga endometrioma. Jude Mũriũki nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na thĩna ũyũ kwa ihinda, agĩtũtarĩria ndahotete gũkũrana arĩ na thĩna ũyũ o nginyagia rĩrĩa atuire matua ma gwĩkinyia thibitarĩ na gũthũrimwo. Kind of put a full stop on my life. Even work, I was not working. Going for social gatherings, I was not going for them. Even traveling in a car just within Nairobi, it was difficult. I have to sit on a pillow because every slight pothole or bump, I feel like a pain shooting up. Koguo rĩrĩa tũramũreta surgery, kĩrĩa tũrathiĩ kũruta nĩ growth ĩyo ĩrĩa ĩkũrĩte thĩinĩ wa nda ya mũtumia. Nĩguo kũrigita mũrimũ ũyũ, mũtumia abataraga gũthũrimwo harĩa cells icio ikũrĩire na cioneka thabarĩ ya gũthĩnjwo na gũciruta ĩkambĩrĩria, mũtaratara ũrĩa woyaga ihinda rĩtanyihĩire mathaa 4. O ũguo mũrimũ ũyũ ũrathiĩ na mbere ũkũrĩte, noguo surgery ya kũruta mũrimũ ũyũ ĩkoragwo ĩ complex. Thibitarĩ-inĩ wa Third Park gũkũ Nairobi nĩkuo tũrakora mĩhang'o ya ũrigiti ĩgĩtwarithio na mbere, kũrĩa atumia matanyihĩire 12 mekinyĩtie kwamũkĩra ũrigiti. Mũrigitani Njagi akiuga ona thengia wa gũkorwo thĩna ũyũ ũgũmĩire namba nene ya atumia, namba ya arigitani arĩa marĩ na ũtaũku wa kũrigita thĩna ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nini. Marĩhi ma kũrigita thĩna ũyũ matinyihĩire mũigana wa ciringi mirioni 1.5, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti nĩguo gũkinyĩra namba nene ya atumia arĩa marĩ na thĩna ũyũ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ na mũrimũ mwĩrĩ-inĩ ũgathũrimwo na ũkarigitwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mbere ya ũtheremete mwĩrĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Third Park kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.